wa mbere ndukanahithe mutumia waku wareti we ni urora reke njure nawe ri ni ukihingia botere ndi nayo ni wakwa ndi ndahitha wareti ndimitigaga hau bora ni ndarite ni cigana tara ngamenya ni ithano gakoma okira geka uguo no racuthio uguo okira geka uguo ukaigua mahoya ma rucini Ngai rathima ithe wa weru riumagariro na ihundukiro baba tondu mutumia egwaku ni undu wa kirigiriro kiria ena kio iguru riaku ndari kuo ni tondu wa kwaga arume angi ndokire gwaku ni tondu wa kwaga arume angi okire gwaku ni kugia hope koguo keep the hope burning in your wife's life. Ndakugeithia murori wakwa njoke gunyita ugeni thiini wa tabaraitu ya muthenya umuthi ni mweko wakwa riti namba kurukigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku makoretwo makigacira ni Jesũ Ngugi wa Karanja MC mubui wa mbere ya marigo uranyamukire mwako imwe kumagia muka wa Golden Palm kundu gwitagwo Keno na ningwire cere guku nigetha wone maundu na makoragwo mahana tukurehagira tabarä cia gugutara gukuwigia na gukuonia njira rimwe ni tukurehagira maundu ndu makorwo makigera thiini wa uturo kwina andu angi moka guku tundu mekwenda gukorwo makiruta stress kwina andu angi moka kwiiturura na kiithuothe tuthikagiriria andu othe na kihoto na nikio twitaga the Murio family tugaga twendaga only positive energy nigetha tutegukorwo tukihuthia maundu maria maraturituhira na maundu magathi na mbere gukorwo makigacira ni tuthie na mbere gukorwo tukuonia mekire ikue ya guthi na mbere gukorwo kigacira tere ukoragwo kiheo ni Prometo Limited. No tuthie na mbere tukonithia uria ungithi na mbere kionjorithia na twakurikana tari na Afrika meho nigetha gutigira ati maundu maku mothe ni mathi na mbere makigacira maraiga ati aikorwo wi hau uguo na nduri na mbeca cia kurwo kigura mugunda hena kindu gitagwo smart investors ni kuga ati wathi gwatiri na Afrika ni gukorwo kihingura account yaku wahingura account yaku ikagia 10,000 20,000 30,000 hende mbeca ciaku cikaigana cia mugunda ukanengerwo mugunda hau uguo kuringana na brotire marakorwo makiendia tira kwa nina cio watiri na Afrika kuhetukira 0713 64 22 nigetha ukorwo kianiri hamwe nake agwikie mbere maundu maku mathi na mbere makigacira na wigire kamuci wigire kamugunda wigire ki maundu maku mathi na mbere magikinyanira twagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twareta hamwe na ithi umuthi tukuhariirie tabara ya mwanya muno mutu na Man Kush tukimunyita ugeni thiini wa tabara ici cia muthenya umuthi karibu sana. Thank you so much turenda kumanyithia twina Man Kush ni arikitie guka guku na ni aheanga gohoro uyu no ndahakagwo bacuru uyu ndendaga wana. Hi bro. Yes, hi. Weza. Ndimwega boro. Uga we nduko bakwa bundu. Na thumbura go nikiria kihatikaga uriri. Ugo ni kuga atia? Na thumbura go nikiria kihatikaga uriri. That's my wife. Na nditigirite mundu uria ukahatika ithanduku-ini tugithikwo. Na guti mundu getikira. Na gwitigira nditigirite mundu rume unginyita thuru ari ingire na maguru meri o rimwe. Ate ndungihota guikigira oro rimwe. Ithuothe tuaga kuguru kumwe nginya atumia. To kinyiteirwo goro oro rimwe. Ndogata arakinyitirwo no na nekuona ding ding. Egona ding dong ya. Tugeithie wira wako. Ndamugeithie inyuothe haria muri thiini wa ritwa ria mwathani tu Jesũ Kristo tagwo Man Kush kana Pastor Paul Kuria. Jesũ ni mwathani muhonokia wa ngoro yakwa ndi muthuri wa mutumia umwe uria andu aingi moi na ni ajiarire ciana ithatu na cio ciana ici ithatu ikajiarira ciana ingi ithathatu koguo ndi guka wa ciana ithathatu and I'm still variable and marketable. God bless you. Welcome. Mundu ngikwenda mundu nginyenda no angore taru ndi guku Golden Palm no uke
tukiarie ngugurire kire urenda kana ungurire tucoke tumanu hena ndungenagia muno ni nyendaga turi discuss muthenya umwe maita maingi njigua ukigweta nyina waweru na kwina nduma mystica makaiga is like nyina waweru kariki akoragwo nakio ni wakwa ti wao so I don't care what they say riu niki relationship ino ihotete gukorwo ati no urathii na mbeno hete nyina ndoire kairitu gaka 1983 niguo ndakoire na ndakoire ri ngaciarirwo Thika na kure migunda-ini ya kahua makurite magitua kahua na ndari mwana wa mwarimu Kavete nona na tugucemanirie Naikuru karikia thukuru ri ngukite gucario wira ni tata we wa gutuma hau no ndakoneire na ngikarora ngiuga ta Adamu maya ni mahindi makoragwo na iguru kana thiini makoragwo na thiini kuo ndambire gukona nako na nja na thiini na ni mali safi ndi wari muhonoku aca ndiari muhonoku by the way ndaruga gacanga kwa Njoki Bangladesh na Ikuru ni Njoki wanyandikite twakerora gacanga utuku mbere yo hena andu ngi mwari ndugu nao nigetha udecide nyina waero twari na ingi ona eka mwegeta go muthoni kahurirwo ni Esther tiga kumwita nyina waero hindi Esther akunikirwo hi riki ka konetwo nani maita me okario koguo ndwathiangite karugendo ni gucama ri ni atingia tuingi ndu tuwega kuhenania tuwega kuhenania ni wega kwaria horo wa ba twendaga kwaria horo wa ba kwanja hiro ri ndahuranaga ngundi amateur boxing club Naikuru how wacetorire ate nyina weru thutha wa list iyo yothe ni ndiretwo na ukristiano na ukristiano wa samaga muno tondu riu okuo ukristiano ini ri ona wange marenda gucamwo makiri okuo tiga gutinda ukibure mucabi tigara mucabi acamwo ni waingi etha uracamwo uborie na ndainaga kwaya kanitha-ini wa No Main Church wabacamagira kuu kwa idi No Main Anglican Church wabacamagira kuu kwa idi mucabi ndio kire ndainaga base ona riu base yakwa ri ni heavy uguo no ngeibire kwaya no thiu cabe ni kurio ni kwa gucamithia base onje kawe muhiki no miruge bihutie. If you mean the train all, you'll know that I am gone. You can hear the whistle blows 100 miles. Not a shot on my back, not a penny to my name. Nor I cannot go back home. These all way, na thonde moyo ko ruto kaina chorus. These all way, these all way, these all way, these all way. That's meaning this all way. This all way. And I cannot go back home. This all way. Kuwe kora wa mageri-ini oro uguo utekuhota. Okay, kenjira wa weru. Ya nyira rori. Oka kanitha kuu. Eni. Wena kairitu ga cousin yake akanyitete guoko na to ndari guoya I was very shy no ndukoragwo no rume haha tungicemania nawe itari mitambo-ini I'm shy so no amwitigirie kaundu keho fulani riu na ndambire kugeithia kana ngoria sasa mami kijera panka ngoria huyo anaitwa nani Daga kina mirakiwa naitwa Esther. Ngai mubira wi kiharo. No na mirwo ni gucengana. Ugikirutanĩria ta andũ arĩa angĩ. Ugikirutanĩria ta andũ arĩa angĩ. Na nĩ ndaiguĩkire nĩ tata. Tondũ kahingũrĩire thĩ gĩkĩ na thutha. Na nĩ ndaikaraga kanyũmba ka mathirebu. Rĩrĩ nĩ riko rĩrĩa rĩrugagĩrwo gĩtheri na ngwacĩ na kĩ. Rĩkahakanio. Rĩu ndahetwo haha. Haiganĩire o ũrĩrĩ. Neno nĩ nyũmba ya tata. Tata nĩ gakaire. Goka. Kaire.
na koguo no athiĩte road test mbere wahikania kone gakaire nĩ ndakaiguĩrĩire tha mũno angĩona ta ndehia nginya ũmũthĩ na karĩ ka mĩaka 18 18 years 18 years ona gatiakinyĩtie biũ nĩ mũkũhikania hĩndĩ ĩyo no gũceranĩra rĩu gaka rĩa mbere rĩ ndiũĩ coka ndĩkahenie rĩkere rĩrĩ gatigũkaya na nĩ magagĩũka akĩigua gatinakaya aikarire kwao ciumia ici akĩgundĩra ũndũ ũngĩ akĩmenya ũndũ ũngĩ na niĩ ngĩkorwo nĩ ndathama gwa tata na ndakua gĩkondoro kĩrĩa ndahetwo nĩ tata na ndatiga ũrĩrĩ kĩmũrũ gĩtagwo Karanja rĩ ndetagĩra njoki kĩiritu gĩtagwo njoki kĩarutaga wĩra gwa tata rĩ gĩkĩhe ciringi 40 na niĩ ndarĩ na 50 ngĩgũra ũrĩrĩ njoro rĩu ndagũra ũrĩrĩ njoro ndawĩikũrũkire na maithikiri nginya Bangladesh gĩũka ngĩiga nyũmba yakwa ngĩigĩra gĩkondoro gĩa tata na ndarĩ na mũrengeti ũmwe na macuka merĩ icio nocio ciarĩ indo ciakwa na Wairimu wakwa rĩ ndamũhenia oka atũmĩtwo irio koguo ndamũhikirie na mũtu agĩũka kũhika ndamũhikirie na mũtu mathibininji merĩ na mboga ciene ndakĩhika na ngĩmũhikia ndarĩ na ciringi na thumuni hĩndĩ ĩyo rũcinĩ acigũrire kaomo karĩa kanini karĩ ga sachet ũririkana kaomo karĩ ga sachet rĩu rĩ mũikarĩte nĩ mĩaka igana nyina aerũ kuma 83 Rũgĩtare 83 mũtindeithie gũtara inyuĩ nĩ mĩaka 40 kĩndũ 40 mĩaka 40 40 years the same woman na neke ngwĩre ako kũrũrita ngĩka thĩ ĩno nĩ kũhĩtĩria mũtumia ũcio ti kũremwo nĩ magũrũ nĩ kũhanya ona hĩndĩ njĩraga gũthiĩ na ngaruta nguo gũgĩthiĩ atĩa na ngĩnyita kĩĩga mora ndathire gwĩka ũguo rĩ ngĩririkana harĩa ndutĩte nyina werũ gĩgĩkua ũgĩtiga igũrũ gĩgĩkua ngĩũkĩra ngĩkĩra nguo ciakwa ũcio atigirwo akĩnegena hau ndakĩũria mũndũ kumbabu mũno ona rĩu anjĩtaga ngui angĩtiga ngiri metha igũrũ ngĩmũreo nĩ bĩa kenya na mũndũ ũngĩ haha wanjĩta okwa nyina werũ wakwa kũu nĩ wokĩrĩire nginya ũmũthĩ ona kangĩrega gũkĩra kaba ndũndĩre ta mũtura na kara ta mũtura rĩu rĩ kĩhiko gĩkĩ mũtetete gũkorwo mũgĩ spice kĩhiko spicing it's just a matter of spicing yeah how do you spice your marriage you spice your marriage by first of all exchanging the feelings. I know how my wife is feeling. She knows how I feel. Nĩamenyaga angĩhĩtĩria ũrĩa ingĩ-feel na nĩ ngamenya ingĩmũhĩtĩria ũrĩa ingĩ-feel. Niĩ Ngai aratũteithirie thutha tũragĩa thimũ. Niĩ njĩtaga mũtumia wakwa maita mana o mũthenya. Ũyũ nĩ my brother rĩu ũranjĩta. Ndarĩ kĩndũ kĩngĩ arenda. Nĩ matano akanyue. Ndingĩoya. Mwĩtaga maita maigana? Maita mana? Maita mana ina ndĩ kana matano. Kũmũhũrĩra thimũ? Ĩni. Na ti kũmũria mwĩna ũkana wĩkũ. Nĩ kũmũria nĩ ũrĩire nĩ wanyua gacai na nĩ kĩĩ ndĩrona tũtanyuĩte gacai ndiũnyue kangĩ tũtũraga ũguo. Nĩ matũ maũndũ tũrĩkũ ũngĩka tũtũme kĩhiko gĩaku gĩkorwo gĩ very strong? No gũtũngania ngũ. Biblia yugaga mwaki ũhoraga nĩ kwaga ngũ. Irĩkũ ngũ ici nĩ irĩkũ nĩcio ituge kana nĩ kĩĩ? Kĩa mbere ũmenye atumia othe nĩ mahanaine. Atumia othe nĩ mahanaine. Kĩrĩa kĩu makuĩte nĩ kĩhanaine. No karima atirĩ kĩndũ kĩngĩ atĩ gĩkoragwo. Koguo na wathiĩ kũ kana ũthiĩ kũ is the same? No thiĩ kũ nĩ karima. It's all. That's number one. Number two, ndũkanamwĩra nĩ ũtunguhire mũno kana nĩ ũhĩnjire. Body shaming. Yeah, never body shame your wife. Ng'ang'ana nakĩo. Ũguo kĩhana. Kĩmĩrĩre.
we undu ngiikara hau ndũngĩikara ũkaruga rwĩ mũmero rumĩte na thutha. Never body shame your wife. Number 2, 3, every time appreciate her. Appreciate her. Yeah. Mwĩre tiga nĩwe ndiũ ingĩrĩkũ ingĩakuire tene. Ti ũtirokĩra mwathani tiga nĩwe ingĩakuire tene. Ĩra mũtumia waku. Mwathani nĩ oĩ. Mũtumia waku nĩwe ũtoĩ. Yeah. Sio ndo agatatũ ũndũ wa kana. Ũndũ wa kana. Bomb blast her with money. Uhe mũtumia waku mbeca. Eko ndũrĩ. Ciringi nĩ kĩ? Ciringi. Nĩ mbia. Nĩ mbia. Ndauga bomb blast mũkaguo na mbia. That's according to your income. No he mũtumia waku 50 shillings ũguo agũkiss na kumagarie. Tondũ nĩ aramenya wonaga ciringi igana. Na nĩ ũmũturĩini ũguo. Turĩini mũtumia wakwa nyonaga gĩkĩ. Ĩno niĩ nĩ nyenjete nginya cioro. Owe. Niĩ. Kĩoro gĩakwa kĩa mũico kwenja ndenjire magumu kanitha-inĩ wa Anglikani. Na gĩtirĩ kĩiyũra nginya ũmũthĩ. Na nĩndũgamagia ngari hau ngĩthi mũgũnda gwakwa. Harĩa mwenda andũ. Ũgeka atĩa? Ngamĩa. Nĩgetha kĩ? Ũprove atĩ nĩwe wenjire? Nĩkĩ nduraga. Na nĩkĩo kĩarĩ kĩa mũico. Maũndũ mau no matũrie kĩ? Niĩ nduthĩte every odd job you can think of. I've done it. Tondũ ndainũka mũciĩ gũtirĩ mbeca inungaga kĩoro. Tirĩ mbeca inungaga kũhata. Tirĩ mbeca inungaga kũgita. Tirĩ mbeca inungaga kũrĩithia. Tirĩ mbeca inungaga mai ma ng'ombe marĩa ũkwandĩkĩtwo wĩra wa kũruta thumu kiugũ. Gũtirĩ. No tongo ũrĩa mũnene thĩinĩ wa thĩ ĩno nĩ kũruta wĩra. Work. Ũngĩenda gũtuĩka successful kama maũndũ mana work. That's number 1. Number 2, work. Number 3, ngũgĩ, work. No ũndũ wa mũico, number 4, work. Because money is a resort after solving somebody's problem. Na wona tũbeca twaku inuka, ĩra mũtumia waku ndona 200. Ndakũne 50 na nĩ ndigwo na 50 igana rĩrĩ tũige. Tondũ ciana ici nĩ ikwenda gũthoma. Communication is very important thĩinĩ wa mũciĩ. Marriage works. Marriage works when communication is korwo partner waku ndarenda kwaria gwĩka atĩa? Atĩrĩrĩ, angĩkorwo wetirwo wĩ ngombo ndũikare wĩ ngombo, no ũngĩona gacĩra ga gũkweherio kombo-inĩ rĩ, nĩ wega ũkagere. Niĩ ngũgĩndahikanie nĩgetha ngenage na mũtumia wakwa. Angĩaga kũngenia rĩ, ĩkũmweherera. Simple, na akĩathiĩ gacaria ũrĩa ũkũmũkenia. Nothing else. Andũ nĩ matige gũtuĩka ngombo cia maũndũ. Nĩ tũmaũndũ tũrĩkũ we ũngĩka we man wagweta maũndũ mana matano. Nĩ kwĩna mũthuri na mũtumia maikaranagia na matiaranagĩria by the way. Nĩ ũndũ wa ũrimũ. Kadahikĩtie bubu. Niĩ mũtumia wakwa tũrĩaga story nake nginya gũkenda gũkĩa. Story. Na ndakwĩra Hwaĩ. Thirire na pate ya ciana ciakwa. Na tũkahinga ngĩthi tũkaikara nyũmba. Simple akare. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ nĩ story. Nyama ikĩheaga harĩa. Story. Tũkarĩa story. Karĩa story. Thubu ũkahĩa tũkanyua. Ngarima ĩkahĩa tũkarĩa. Tiga ũguo muga nĩ cia atumia. Ndakũria atĩrĩ na kĩũria kĩrĩa ũgũcoka ngũria atĩrĩ. Ũtũmĩte atĩ kĩhiko gĩkĩ atĩ no mũrathi na mbere gũkorwo mũkĩinana na andũ aingĩ mũno makorwo mahĩtanĩtie thĩinĩ wa ihiko. Nĩ maitho makwa kwaga kuona mahĩtia. Na matũ makwa kwaga kũigua ũrimũ. Na kanua gakwa kwaga kwaria wana. Nĩ maitho makwa kwaga kuona mahĩtia. Matũ makwa kwaga kũigua ũrimũ. Na kanua gakwa kwaga kwaria wana. Nĩ maitho makwa kwaga kuona mahĩtia. Matũ makwa makaga kũigua ũrimũ. Na kanua gakwa gakaga kwaria wana. So you are a serious man when it come to your marriage. Niĩ ndĩkũigĩra ngĩti gwakwa. Itherũ na jokes nĩ ciathira. Rĩu nĩ jokes cia ciana ciakwa. Wawerũ wakwa, mũtumia wake, mwana wake, ciana ciao. Sami wakwa, mũtumia wake, ciana ciao.
nyina wa wakwa tondu Mary ni agithire ahikitio na itonga cia PCA ndikanona tugaikara thi tukerana ithuothe Bawera koiga ndina 5,000 Samia koiga ndina 2,000 ngoiga ndina 10 nyina koiga ndina 30 tuigirire haha twike atia mbeca ici baba ri ni tuikie ici hana na ici tuikie hana na ici tu save ni undu wa December ithuĩ December tũrĩaga nja tuma muciĩ as a family na plana wa kũrĩa tũrathiĩ no wanjikũ wa Waweru wakwa ũcio nĩwe na tũrecera nĩ Waweru na waiga mbeca ona ũngĩrwara nĩ tũcarie mbeca cia gũkũrĩha thibitarĩ no iria tũigĩte cia Christmas itihutagio principles nĩ citũragia kĩhiko principles nĩ citũragia kĩhiko principles Kenya mũndũ akĩnjĩra atĩ anga kuria haha ũraria anga wĩ mũrĩu anga wĩke ndĩraragia ndĩ mũrĩu nĩ kaĩ nyũkwa akoragwo na kĩrabu na wewe wĩita ũranyenderia Yogatisha arĩa mũticaga no tini How do you strengthen the bond between you and your wife? Is only making is only making sex is useless in the marriage. Sex did hard way play a part. Sex is a celebration after an achievement. Yeah. There sex at my age is a celebration after an achievement. Tariu iguraga kari keru. Inukie mucie. My wife wajire kai. Na ndurajiraga. Muthenya ucio ndiramuhura kindu. We celebrate. Na keoka na duve ta ithatu. Ajire ndironire duve citu ni ta irakura. Tuciheane ritu na ingi njeru. Ngamwira oh my baby. Oh my. Oh my, kadogi leo. Kadogi leo. O ti oro akuthukagira mukaguo tari. No no na arume centro gutika ati arume ingi muno tuti uhoro wigie maundu maya. Tiga kwari uhoro wa centro. Ari uhoro wa mudrume. Mudrume bwakin. Yeah. Marake menyera ku no amarutite. We tondu wina mutumia nyukwa ni akwirite uri ekagwo. Thoguo ni akwirite uri ekagwo. Ndajirite. Na nie to ni thomete ri na nga graduate ri na ngagĩa na degree ciakwa ri. Urarega gukuhoya kirira ndiki. Kia daily life undihe tondu andaithirie kuriha cukuru. Nikio njiraga mundu nie ndieka counseling ya free. Tia gukuiguira tha. Wenda kuiguirwo tha thie kwa Mother Teresa. Ana kwa Red Cross. Ni baiguanagira tha. Nie hari ni woka gwika counseling ndagika 45 ndihagwo 4,000. 45 minutes ni 4,000. Na ni ndoraga tha. And those are my principles. Nie ngugidoge nduta nyumba njoke haha turute wira unjire ndongorio bathi ya tongorio ni yagũire. Ni ndute wira undihe period. Ai ko ndurahota ri kia utirukio ndi muturiku atakire uyo ngihe wira kai ngugi kumana tumenyanite nginya riu uhete wira thiku cigana. Ai tia kurehe maundu makwa mwena no warehe maundu proper kiria riu personal. Kai we mwena promito githiri tirangi muhoya wira mukanyuma. Mwanyuma ni ndaragira promito ni ndaragira wanyuma wira. Kamera ici ni ikuhorio. Kamera ici kahorio. Ni wira ndirahoya nawe. Riu ri tugwika ihiko ni itwikire ni rituhire tugwika atia riu ihako maguta. Nyamu ni ihako. Nyamu ni kihiko ni kihako maguta. Tia gutira na maundu bote. Haka kihiko maguta. Onia mutumia waku thiini wa thi. Ona no wiite agirakara. Mutware wega. Mutwara mutumia waku we ndukana kume mundu muka. Atumia matikumagwo. No. Atumia matikumagwo. Atumia matiaga gutigirwo bia. Mahe bia.
una kiara no amuhiki Nairobi mocemania wamba gwika atia twacemania tutigikare thi handu tugurome kanyamu muri ya mbeca igana reke tuge turi nguku ya 2,000 twike mathabu ngoja botige ngugi reke tukaragia maundu practical reke no tari na calculator inayo iyo ni more nguku ya 2,000 icio na rĩngĩ gũtuĩke nenda kũnyua ka drink nĩgetha aithĩke gakorwo ge mbeca igana tũmũhe 2,000 haya mwarĩkia hau rĩ rĩngĩ nĩmũrathiĩ handũ rumu nĩ mbeca igana nĩ tondũ rĩngĩ rumu ya kĩrathi rĩ ndũgagĩthiĩ tũhe rumu 3,000 mũthia ciaraithie wethia acia igũrũ rĩu rĩ ngugi ino mutikuma na nda mundu ucio ici ni 7,000 mwirumu twirumu mwecia guthambia ndoro ainuka tumwe cigana tumuhe 3 kana 2 tumuhe 2 tondu onake ni ahuthirire muno haya mukomborere kaumba akiinuke tondu eguthie mbere yaku ekwamba kuma mbere mutikona muma hamwe na ringi tutue muhiki ni wathika muikie gikingĩ aya cio nĩ 10,000 ĩndĩ na ndũrĩ ũreka surgery 10,000 nĩ ciathira surgery ĩmwe surgery rĩ kato prasi oke kĩ tũmũhe 2 yambohe nyingĩ mũno 2 aya 12 na ũmenye agũka nũĩ no gũkĩte ongerera gĩkĩngĩ tuma fair ongerera gĩkĩngĩ ngũgĩra katutare cio nĩ 13 na rĩngĩ mũgĩgatuĩka nĩ mũkwaria nĩ mũkoretwo mũkĩaria angĩakinya haha ũguo njikirie kabe ũguo kana kĩ ũguo tuge mũgĩtha ingĩ 2 tũmũhũre 2 nyamũ kĩgoro gĩtamba tũkinyie hau icio nĩ 15 nĩ mũthenya ũmwe okay na rĩngĩ ũthiĩ hau ũrevwo toguo wathiĩte mũthenya ũmwe abati nĩ mũthenya ũmwe nĩ mũthenya ũmwe aya ngũgĩtũreka example nawe aca reke ndĩhũthĩre wĩhũthĩre arĩ we handũ wa kũhũthĩra aya tuona nĩ kĩ wĩna mĩaka 40 na nyina wa erũ na mĩaka 40 years koguo nĩ 40 years mwaka ũmwe na thikũ cigana 365 koguo nĩ 40 times 365 40 times 365 times 365 igoka icio nĩ thikũ 14,600 na 600 gĩtiguo times katweka ithabu rĩega katwambe tuwe anja tuoya times 15,000 tondu tuonire muthenya mu ni 15 ni 15 koguo ni 10,000 14 tuona ni thikũ cigana tuona ni 14,650 times 14,650 times 15,000 mbeca cigana ici ni milioni 219 na 7,000 ma 50 nicio njagĩrĩirwo nĩ kuona nyina wa erũ ki ũmũthĩ maita marĩa wanamũtamũra mĩaka milioni icio ciothe ũkũmũrutĩra kũ tio ndakwĩra ũtĩe mũtumia respect your wife tondu kũu nĩ gũkwenderia icio ĩyo thimũ ndate na gĩkĩ nĩ kĩutu ndakwendeirie ndarĩ njenderia gũkuongithĩria ciana ũtekũrĩha iria na nĩ ngiri mwana no guonga rĩu nĩ ngũkũria kĩũria ndagĩka ĩno twĩ nawe haha ngũgĩ
Na mutikarite meka migina mutumia waku. Tikarite tuikarite. We munini kungira. Tikarite 5. Gwaku nyumba wena ikombe cigana? Ikombe. Nĩ nyingĩ mũno. Nĩ njũĩ. Nĩ nyingĩ. Ndagũrire nĩ cigana? Ndiũĩ kana no. Nĩwe ingĩũria mũkaguo no ige nĩ cigana? No ige. Wĩna ciana igĩrĩ? Nĩ ithatũ kana igĩrĩ? Ĩna igĩrĩ. Wa kerĩ aciarirwo mũthenya ũrĩkũ? Thaa cigana? Ngĩririkana. No ngĩririkana? We nyina. No gacoka ũkaria ũkamistreet mũtumia ũcio. Ngugi. Nĩ ũrĩ hakiri. Ũkamistreet mũtumia ũyũ nginya thaa iria aciarire. Na nĩwe aciarĩire mwana. Ngugi nĩngwenda gũkũria kĩũria kĩmwe. Nĩ ũrĩ waingĩra nyũmba ũgekĩra iratũ, ũgekĩra nguo, ũkaga ũkona thogithi 4 na ciothe nĩ mwe ndĩrona mũiru. Cikoragwo ciothe ci njega. Cipakĩtwo wega na nyithanagio ũguo pair. No ũrutaga wĩra ũcio? Nĩ mũtumia. Ũgacoka ũkamistreet mũtumia ũcio. Atĩ nĩ ũraingĩra kĩrabu Ngugi. Ũkera mũirĩtu wa wĩra wa kĩrabu oe thimũ arume mũkaguo. Ingĩtio kĩhĩ kĩru nĩwe ingĩtwara. A wife is somebody who should be given the first respect in this world. A woman. Shogo kareka nyukwa nena murume arume mukaguo. Niki gesoma soti kuma nyumba iguru gwena mugongo. Thi. You can't do that. You can't do that. Mutumia nĩ mũndũ wa kũheo gĩtĩo. Mwari wa nyũkwa goka gũkwĩra mũkaguo ti mwega na ndarĩ akũrutĩra thurua rĩ. Ngomeo. Na mũkaguo ũrutaga thurua rĩ nginya na kĩara gĩkĩ. Ũkamĩtindĩka ũguo. Na irio tarũrĩte. Nĩcio nyingĩ. Mutumia nĩ abatiĩ kũheo gĩtĩo. Mutumia abatiĩ kũheo gĩtĩo. Na Ngugi nĩ twanaingĩra hau na nĩ matũrĩ arũme. Ukahura ka mbere. Wamwira ngorotete ukagarura. Akuria kare ke ningi. Akaigua rwe thiini. Nyukwa na muka na mwari wa nyukwa na your brother na kao. Gutiri mundu uri weka. Mutumia ucio reka uguo wothe ugacoka kamu mistreat at your old age. You will die a poor man in this world. You will die a miserable person. Ucio sacrifice agotoro ni undu waku. A woman, your wife is first nam kuma he Ngai. Nĩ mũkaguo nyũkwa moka na kũu thĩ. So nĩ turora njĩra yani tũrĩte biũ. Tĩ maitũ witũ ndikamwĩta rĩtwa na ndikamũtengũra mami ndĩmwĩtaga Ngai ake ngwĩre. Rwĩmbo rwagĩrĩirwo kũinĩrwo mũkaguo. Wairimũ wakwa ndikamũtengũra. Tĩ mwendwa angĩmũhe ngiri maitũ ngũmũhe igĩrĩ. Mũhe igĩrĩ na mũrũme. Wehe nyũkwa ngiri igĩrĩ na mũrũme. No he mwendwa waku ngiri ĩmwe na nĩwe ũgũciaragĩra. Kawĩna kaigana mũndũ ũyũ. Nĩ atĩa mũndũ ũyũ ũrenda gũthumbũra society ĩno ĩratwĩrorera. Mũndũ ũyũ. How do I ngĩbatie gũtreat mũtumia ũyũ atĩa? Wa mbere ndũkanahithe mũtumia waku wareti. We nĩ ũrora. Reke njũre. Nawe rĩ nĩ ũkĩhingia bota ĩrĩa ndĩ nayo. Niĩ wakwa ndirĩ ndahitha wareti. Ndĩmĩtigaga hau bora nĩ ndarĩte nĩ cigana. Gatara. Ngamenya nĩ 5. Gakoma. Okĩra geka ũguo. No ũracũthia ũguo. Okĩra geka ũguo. Ũkaigua mahũa ma rũcinĩ. Ngai rathima ithe wa werũ. Riumagarĩro na ihũndũkĩro baba. Tondũ mũtumia egwaku nĩ ũndũ wa kĩrĩgĩrĩro kĩrĩa enakĩo igũrũ rĩaku. Ndarĩ kuo nĩ tondũ wa kwaga arũme angĩ. Ndokire gwaku nĩ tondũ wa kwaga arũme angĩ. Okire gwaku nĩ kũgĩa hope. Koguo keep the hope burning in your wife's life. Ũngĩgũtha mũkaguo rũhĩ wĩna ngiri 100 nyũmba na nĩ egũcionete ndaugaga mbu agambaga. Ũromũhũra rũhĩ ũtarĩ onakĩ. Akinyaga kiugo kĩa ngui. Na nĩ mbu ĩkoragwo ya gũgũconora. Na nĩ marakara rĩ maragia mamanĩrĩire. Kai mwana mũndũrũme burĩ. Kai
mwana ayo mundu tangire bai futi nginya ri uri ukomeire ndagurite na ngumbato wahura ndakureheire boxer 4 wadarora nguo na my sister wangurire ona indo cio ciothe ikabati ngurite na micemanio wa ngumbato wena weraga ciana itikamie kioro imieja nigetha ngui yaku irie ndungihota nginya kumirera matu makiria ndurona muthuri aingirite mucii ngui kagamba akorie njera kamumeire kioro mwagirwo ni kumeja ngui ino ikaria tondu nginya ngui yo yenyewe ndangihota kufeed. We should treat our wives with make your wife a queen and she'll make you a king. Simple and clear. Now the principle, make your wife a queen, she'll make you a king. Ogebon blast mukaguo na besa, no mo blast na communication breakthrough. Ona sex da koragwo na vata nayo. Ino mutira mukiuga sex ati ona garu makiuga ati ndirekire to na hoi. Iyo ne oguyo na no kwa ira agikana kiara. Aramengi mahorire tene sexy rumagio ni bia mutwe koro wina besa no ti ndio kitweganira guku ki ti ndio gitweganira ti ndirathie tutandatu rathie ku na mwe nginya ona tonye thina ona guita ndaitaga ni miruki ihuhukaga tari tairi ya maithikiri ari kindu arutaga bure ya watu ndareka twarie na guku nie nethoira mundu o mistritaga muka I hate. You cannot, by the way, nona hende ukujira horo wa rata. Ni rata akwa ni mundu igite gwake wega. Ni unge mistiri mukaguo, you are ona ni go deletaga. I delete you from my phone. Tondu mucii mwega niguo waka kanitha mwega, naguo kanitha mwega ugaka bururi mwega. Riu ora micii uria yathukire, kanitha ikibutha, riu ora mucii riu. Ya athuri aria mahuraga atumia. Urahura mukaguo kawida ngoma. Do face mundu metani nguhura nguringaringio hingane matu uragutha mutumia wake na mutumia ndangihota gukwiguthira uramuria ki katari ko murahura to hiu 36 oka wi muri wi manga kaiga ngui ni ukuona wahura to hiu 36 wakua na akiohwo maisha mwatiga ciana riũa-inĩ wari na hakiri we no advice mundu guikara in a violence relationship in a violence relation get out of it. Urahurwo ni muthuri ucio ndumaga wikara goko nie mutumia wothe uguthagwo ni murume agirwo ni kuinuka kana athie keikarie. Never entertain violence in the house. Uragutha mutumia wake to uyu ugutha mutumia uramugutha ruo inge mugutha kuriu. I'm a professional boxer huranite ngundi miaka 16 ngugi nie ndirutaga wira wa Ngai ni kwaga wira ungi ndutaga wira wa Ngai ni gutiga ungi. Weiganya muithambio Inyondo icio ithambio na ihankwa maguta nyondo icio rwĩmbo nyina ngaigua ndaihũrwo nĩ roho ona haranjihũrithagia roho rĩu report ya gũcoka gwĩkĩra gakuo karĩa kamang'ere rĩu kwanja ndaririkana ciana ciakwa ciongire ikĩrĩkia nyondo ici nĩ ndatigĩirwo nĩ ndambĩrĩirie tondũ ciana itanoka nĩ ndongaga ngĩona nĩ tũgũthumbũrana na ciana ngĩcitigira ciana ikĩgimara ngĩona nyamũ icika niĩ ngũgĩthiĩ ngĩkoma rũtarĩ kanua niĩ ndingĩona toro rũtarĩ kanua ũguo ngũrũkĩhana tibu ya taĩri ĩtarĩ na mĩrukĩ rwayucirwo na rũkĩmiciucwo tũraicirwo rũkĩmiciucwo no nĩ rũikare haha na guoko gũkĩ ona no ũgucagia gũkũ aigĩrĩre nyondo ĩno ĩngĩ nĩ mendete Ngai ita nyina rũ ndĩrakana tekũnyonjia ndũrĩ wathiĩ hau ũkeragwo ndũkehere ndũkoime nĩ rĩu tũrete ciana rĩu gwakwa nyũmba tũkoragwo na nyina na nyau nyau nĩ kĩĩkaga kũu nĩ yakwa gũtigaga gũke mbĩa na ndĩ mũrĩithi wa magui niĩ ndĩ na ngui 47 brother cikaraga gwakwa nja na ndeithagia Caucasian and Great Danes kana kamwe nĩ ngiri 25 acirika marega kũhotha ngendia ngui
You value marriage. I value marriage with all my heart. Now, the book of 1 Peter chapter 3 verse 7, yugaga mundu uria utatĩĩte mũka-rĩ ona mahoya make-rĩ nĩ mahingagĩrĩrio. Nĩ mahingagĩrĩrio brother. Hĩndĩ ndarwarĩte-rĩ, ndarwarĩte Ngai ma nĩ ingĩahurũkire. Warwarĩte kũ? COVID kana? Nderitwo nĩ COVID no nĩ pneumonia ndarĩ nayo. Ndarwara we, ndaikara gĩtanda-inĩ wiki icio. Nĩ ndĩrokia. Atumia magoka gũcera nyina wao makĩrehe fellowship. Ore maraina hanaweza memetha-inĩ. Hanawe na ndikĩrĩ bedroom. Ngĩũkia ngĩra nyina wao oka. Matigirwo makĩina. Wewe wainagĩrwo anaweza. Anaweza bwana. Anaweza. Ni mutumia ũcio maũndũ marĩa ndĩmwĩkĩte ndingĩabondi kũmũnyarara. Nĩ mũtumia wa gũtĩo. Ndingĩabondi kũmũnyarara. Ngũgĩ witũ. Na ndarejĩka mathara na mutumia wakwa nĩ arĩa matokaga kwĩrwo kũrĩa nyuma. Egũkũhũra rũhĩ wone. Nona angĩhũra na ngundi eka ta ikuũ ndũ. Nyina rũthiũ thake ona rĩu nginya ũmũthĩ nĩ agũthaga wanaite. Wanaite? Wanaite nĩ ahũraga. Nginya ndagĩka ĩno na nĩ cũcũ wa ciana icio. Niĩ wakwa ndũgũka kwĩra niĩ ndahana ũyũ ũkaga gũtinda akĩrwo na mũrũme guoyang'anie na nĩkĩo ndainire rwĩmbo rwĩtagwo ndakuire Njeri wa Ng'ang'o gĩthiĩ kuga nĩ wanyona tũgĩtheka twĩ ngari-inĩ atĩ na nĩ wagĩa nganja ngwenda kũria hihi nĩ atĩa tũngĩkire ngari bara thibindi 80 ũnjaragia wĩgune nakĩ. Mũkinyoro caria ũndũ mwega harĩ niĩ ona kamba thiũkere andũ atĩ ndĩna gacati keru karatũ karĩa ndarĩ nako kogomu nĩ ndacendirie ona maguta nĩ wona ndiĩhakaga magũka mabunda. No ngũkwĩraga atĩrĩrĩ no ngũkwĩraga atĩrĩrĩ wenda gũikara maica mega ta tigana na andũ taiga mũkaguo ta reke andũ anyu maigage nĩ wathirwo nĩ mũkaguo. Ũraga gwathwo nĩ atumia wathwo nũ? Wĩkĩhĩ wathagwo nĩ nyũkwa. Nyũkwa nĩ mũndũrũme. Aca. Wahikania-rĩ thiĩ na mbere gwathwo nĩ ũyũ. Reke akwĩrage hau ndikwenda haha nĩ ngwenda. Haha nĩ tũthiĩ haha nĩ twĩke. Tondũ gũtirĩ mũtumia wahikire egerie kĩhiko. Kwĩna arũme maratiriti mũka ũru nĩ tondũ wa side chick. Ũkanyũrũragia mũkaguo. Side chick ndakwĩra nĩ kĩĩ? Ngwĩrire side chick nĩ kĩĩ? Hĩndĩ ĩngĩ tũrarĩ nawe handũ akwĩrĩ side chick nĩ kĩĩ? Nona warehetwo ngũkũ ta rĩu twaima haha nĩ ngũkũgũrĩra ngũkũ. Twareherwo ngũkũ-rĩ mwena-inĩ tũkũreherwo ka plate getagwo side plate gekĩragwo kĩ? Mahĩndĩ. Ndũgĩkĩre side chick mahĩndĩ magathũna na ngui. No main plate nĩ we na mũkaguo. Simple wakahare. Mũndũ enda kũnyara ndanyende niĩ. Kagwĩkĩa ngoroba. Ate ngũkũrĩa ngoro ndarĩa 60 Pro. Na gwakwa ndĩaga ground Pro. Abana. Andũ nĩ matige wana. Andũ nĩ mahe ihiko gĩtĩo. Na rĩrĩa andũ makahe mũciĩ gĩtĩo Ngai noguo akamarathima. Simple. Does it mean mũndũrũme ũrĩa mĩcitaga mũtumia wake nĩ ndũngĩrathimwo nĩ Ngai? Ona warathimwo cingĩraga gũtũhĩrwo ciumbĩkĩrĩ nĩ andũ arĩa yuga atĩrĩ mandĩrarĩ na kĩndirũ kĩrarũga. Nĩ wacio rĩu. Kĩrathimo kiumaga nyũmba, gĩtiumaga kanitha kwĩ pastor. And I have 50, niĩ ndĩ na makanitha 56 na nĩ njĩraga andũ kwĩ kĩrathimo itangĩhota gũkũhe ũtangĩheo nĩ nyũkwa na thoguo na kĩngĩ ũheo nĩ mũkaguo. My wife contributes to my success. Yes. She's part of you. You are the same body. Biblia kwanja yuga atĩrĩrĩ rĩrĩa mwagwatanire-rĩ mwatuĩkire mwĩrĩ ũmwe. Handũ heragwo atĩ nĩndagĩire favor. Rĩrĩa wagwatire mũkaguo mwatuĩkire mwĩrĩ ũmwe. Ngĩmũgwata. Ũkĩmũgwata Biblia kwanja yugĩte kũgwata. Tiga gũtinda atĩ handĩ imwe nĩ kũringiwa kũgwata. Biblia yugĩte kũgwata. Ũkagwata mũkaguo mũgatuĩka mwĩrĩ ũmwe. Na yanjĩtie in Genesis chapter 2 verse 23. Mũndũ mũrũme nĩ atigane na ithe na nyina magwatane
na muka matuike kindu kimwe. First Corinthians chapter 6 I think verse 7 haria kienda ko igatiriri kamuhari ka muico page iyo iko igatiriri kai mutoi mundu gwatana na muka wa maraya ri matuika mwiri umwe. Kugwatana nikuo gutumaga utuike mwiri umwe na mundu wothe wanagwata mwiri umwe. Tigana ndeto icio we. Aca rora ni igana we. Tigana ndeto icio we. Tukoria kamera ndi. Ya kamera ndikahorio. Ndaria ma agiko kamera rahorio ni kwaria ma. O mami kangethe. Ndikahorio. Hera mundu ngigwatirwo raidi giba kuria agera. Mundu wothe wanagwata mutuika mwiri umwe. Ya utinda ukirugaruga hau. That's the word of God. Na niti ni ndiroiga. Ni kuhunjia gutahunjagio tondu ahunjia aria ingi meko ni Jesu akenyitwo akihura na ibako akamba mutharaba-ini oi akigirwo mutharaba agekua ni tugathi matu-ini turagira kikwanja matu-ini tariu ongirwo thi matu-ini rege ici no ndigienda undu ta ucio akuhira ndie ndathi gwika atia ndigia hiki guku Waja wothi matu-ini ni urokia. That's very bad. Kuo kwenda andu aria matari na hinya wa mwiri. Mundu acaria cabia nyitite. Na ni ohetwo ndaipa. Ucio ni akuria twehererie thina. Ta utumia wari wa gwitu gicagi aira miaka igana ria 16. Riu ndiriragiria gukua oragia ngari iyo ni hau. Ndini irathie mosari. Riu ni ngenda gukua ha ni kwanja ri tareke ngwirora ngakua ni ngaikarira giti to grandchildren tuke ha na twana twao to no mwaka nyone ciana ciao that's ni mweho kwako na Ngai turie nyama to ni nyendete kumarugira nyama na ni nyendete ni kumaheheria na kuruga ni ndi murugi woma ngaria theke ngue ni ukamenya ni urakua ngakimenya uria moka ndirahuruka. Ngwe we yubagarire moro ithe itu kou tugoka kou kwanja tukaruta mbia ai ukaruta mbeca na ugakorwo tari magego akorwo mundu wakwa ndiriaga ngima ndikahate magego-ini o ni maguthambio gikoma. That's so wonderful. Undu wanda indo kana guo muthiri atiriri ni wega gutia mukangu. Brother wenda gutuika successful. Na success itaga utongoria Ngai aheanaga ri ndumagwo thutha ni thina. Ngai ndangikuhe utonga ugacoka urware urehe thibitari mbeca ciaku ciothe ithire na wendie migunda mbeca ithire ucoke ukue wagirwo ni gukua tene. Todo Proverbs chapter 13 verse 22 yugaga atiriri mundu mwega ri agatigira nginya ucukuru wake magai no utonga wa andu amahitia ni muhohi uigeirwo ndore thingu. Brother ndwende mukagu akona wenda gutuika successful ugo horo Ngai amurathime na mwike wega njitagwo Mankush kana Bishop Dr. Paul Kuria ngoragwo kura Blue Spring Hotel. Namba ciakwa cia thimu ni 0723 905852 ona ngindumira kanyamu thaa ici no nyue no de atiriri ni uriaga cai ndingi kunyanyuaga ndakiwa no nyue murehaga ngurani ciake ciorimu waigua wi monoku muno ndukue mugaikare na Jesu iguru ndathie suimo. Haya ni wega. Thank you very much and God bless you. Thank you so much gucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa gutwana hamwe na ithu thiini wa tafari tukuhaririirie ithu tuga tuthikagiriria andu na tukamahe mweke mundu wa kwaria kuringana na uria ekwenda nigetha hote kwiturura na tukiga rimwe ndumiriria ciothe heanagwo hati murugamo witu muru ni arie kuringana na uria kwina kwagiriire. Tugucokeria ngatho cia mwanya muno tondu thite namba korwo subscribe no share no comment ndukenaga muno hingo ciothe thina mbere na gukorwo witurumire nigetha gutigira ati tuhota gukorwo tukihute miture ya andu ingi muno turakungioteteka gutige na promito nigetha umenye ni maragwakira mucii.
no wega tukurikane Sterling Africa meho. Muriega njitagwo Esi Wawiri na ni brand ambassador wa kambuni ya Sterling Africa Properties Limited. Na njitagwo Simon Mwangi ni CEO wa Sterling Africa guku tuli ni Masinga Kangode handu hetagwo Iani. Ino ni project itu iria tureta Sterling Annex Phase 2. Kundu guku ni kwega muno tondu kwina mai na kwina thitima na ugitirire naguo ni ndona ni mwega muno. Ungirora mwena worio kwina cukuru kanitha wa Anglican twina guo haha. Tiri wa mugunda uyu esi ni red soil koguo gutire farming itangigurwo guku ti mbembe ti mboco tiki na nikio tukita kundu kuriku. Na kwi mundu oria atiriri mugunda uyu uri twendagia wigana atia? Mugunda uyu witu esi tutinangitie 50 by 100 iria turendia 250,000 wariha kashi wariha na installment ya meri 6 tugakwenderia 300. Muthenya umuthi tugukite site visit na nikio toguo arakiona andu guku ni ingi muno tukumarehete site visit tondu muthenya umuthi niguo tukuhinguraga kwendia mugunda uyu wa Sterling Annex Phase 2. Nikumarigania ndimere site citu tukaga every Wednesday and Saturday. No hangikorwo na mundu wina special case ati ndonekaga Saturday ngioneka Wednesday ndi tubangaga nake agatuhurira thimu tukabangana nake. Office citu ciroiro nyumba itagwo Star House room number 304 third floor. No ngikenda gutuhuria namba ya office iri 0794 355 161. Nao yako data CEO ni 0713 64 22 21. And finally, twagucokeria ngatho cia mwanya muno thinabe na kuraiki na gusubscribe na gushare. Nitukenaga muno hingo ciothe. Tuone hindi wengi Ngai enda. Thank you.